wachungaji wote waje hapa ili tuwaombee. Njoroge kama mwana huyo raika tarehe muhikie mwana wasio leta hii. Praise the name of the Lord. Adoya Ngai ni amarathimite. Kuna wakasisi wengine pande hiyo, wachungaji wale wako hapo, njooni hapa tuombee hao watumishi nigetha Ngai aturie Njoroge ndakana coka na thutha. Amen. Rekei twerekerie moko maitu tuhoere handu aya. Mwathani nitukwenda gugutia na gugucokeria ngatho. Ngai riria Njoroge aciarirwo ta ciana iria ingĩ, o nginyagia mahinda make ma gwĩkũrana atĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa mwanya wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ rũgendo rũnene mũno Mwathani, tondũ kuma rĩrĩa Njoroge nĩ rwĩmbo rwake rwa mbere, mwana ũrĩa waciarirwo mahinda macio nĩ mwana ũremenya. Ũguo nĩ ihinda inene mũno tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ gũkũra kũrĩa Njoroge akũrĩte, wĩrutanĩria wake wĩra-inĩ waku na kũrũgama ministry-inĩ, wĩrutanĩria wake kũnyitagĩrĩra andũ arĩa angĩ na maũndũ marĩa aneka, wĩrutanĩria wake kũrũgamia na gũthondeka family ĩno yake. Ngai mahinda maya mothe akoretwo akĩruta ndarĩ ariganĩrwo nĩ gũgũtungata. Nĩ aririkanĩte gũcoka mabuku-inĩ agathoma ciugo ciakwa akamatua rwĩmbo. Nĩ aririkanĩte gũcoka mabuku-inĩ agathikĩrĩria ciugo ciakwa akomĩrĩria mũndũ nacio. Agatwĩra wewe Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ tũgatuĩka gũgweterera. Agatwĩra twĩ thĩinĩ waku tũtingĩthererio tũthire, na agatwĩra ona korwo nĩ gũtherera kaba tũtherere twĩ gwaku. Agatwĩra magũrũ maitũ no mekĩrwo mũrurumo thũ citũ ciatũigua ikaigua twĩ na ũhoti. Rĩu ningĩ nĩ atũinĩire atĩ Ngai ũtũhatĩre thĩna na waumia nja gwitũ ndũkanamenya gũcoka rĩngĩ. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ciugo iria wanekĩra thĩinĩ wake. Kĩu nĩ kĩhunjio kĩiganu ũma wa atĩ Ngai we nĩ ũramũhũthĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ rũgendo rũnene mũno Mwathani o mũmenyereire. Nĩ rũgendo rũnene mũno Mwathani o mũroraga. Ngai wa matu-inĩ nĩ kwenda gũgũthaitha toro mũrĩkĩire Njoroge na riũa rĩa wega. Mũnengere itu rĩake na gĩtugĩ Ngai witũ nĩgetha agakinya. Rĩrĩa atua gwĩciria ndũrĩ hamwe nake arora igũrũ akona itu. Rĩrĩa eciria ndũrĩ hamwe nake arora ũtheri akona gĩtugĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ magũrũ make matikanatirũke ona kenemere kĩoneki-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Waigire kĩheo kĩa mũndũ nĩgatũma arĩanĩre na anyuanĩre na nene. Gĩkĩ gĩake Ngai wa matu-inĩ tuonete kũrĩa akĩmũtonyetie, akamenyana na thamaki na nene ona amwe marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ngai nĩ twakũgoca, Ngai nĩ twagũtĩĩa, twahoera Njoroge mĩaka ĩno 12 ĩtuĩke ya ũgacĩru, ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, ya ũtonga wa mbeca, mĩgũnda na mahiũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rathima family yake, rathima mũtumia wake, ona mwana ũyũ wao maragĩire Ngai mũnini mũrathime, ciana ciake ciambararie family ya Njoroge. Kũngĩgatuĩka nĩ gũkagĩa mũndũ ũkarengerwo rwa thĩna, ĩkĩra rĩĩtwa rĩa Njoroge hau. Mũndũ ũrĩa ũgatũma kwao gũcenjie, ĩkĩra rĩĩtwa rĩa Njoroge hau. Mũndũ ũrĩa ũgatũma kwao kuorotagwo nĩ mawega, ĩkĩra rĩĩtwa rĩa Njoroge hau. Thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa manarũgama na Njoroge, ndingĩriganĩrwo nĩ kũmahoera. Mũndũ wothe wanateithia Njoroge, mũndũ wothe wanamũnyita guoko, mũndũ wothe wanamuonereria gacĩra, Ngai mũrathime mĩaka 12 ya ũhotani wa Njoroge. Na tondũ Saitani ndakenaga andũ a Ngai makĩgacĩra, nĩ tũkwenda kũmwĩra ndarĩ na ũhoti igũrũ rĩa mũtũrĩre wa Njoroge. Ngai nĩ ũkũhitha Njoroge kũrĩa ũhithaga andũ aku wega. Ngai nĩ ũkũhitha Njoroge kũrĩa ũtũmaga andũ aku wega magaikara. Ũyũ ndakanonwo nĩ ũgwati, ndakanehererio maitho ma gũkwenda, ndakanehererio meciria ma gũgwĩciria. Ngai mũtũrĩrie kĩoneki, Saitani aende gũkĩgia. Ũngĩkona ũru mbere ya Njoroge, tahoya ũkamũhitha. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Simamisha kichwa kijana. Kulia ni mzuri. Inasikika vizuri. Na kulia Gûitiririo maguta. Masiku. Ndio. Ndio na wewe mtukateli hamwe nake. Ile uko masiku maguta. Amen. Amen. Asimamishwe. Amen. Amen. And now, ladies and gentlemen, by the grace of God, I pronounce tuhatire thina
Mura haleria moko. Muthima haleria. Reverend Njoroge, the newest reverend in town. Muthioga mwana wa tugatiri. Niki we. Maguta mero ni woka mwana wewe. Ya apostle gitai. Unakaa nyuma. Praise the name of the Lord. Uri nigetha Njoroge ne twamutia ari. Ithindete bu. Wa maiko miuge. Yende debu. Twenda kuronchi rwimbo ruru atuhatire thina niguo. No kaha anayo maiki okaha mbere turigirie gibugo kimara butajie kumuhe indo. Ile tiguo. Tiguo hii. Njoroge tumutongie muthi. Niguo kali kiba together as one. Nitugutongia mwanake wewe muthi. Agia kanyamu niguo boni. Wina kanyamu upagire Njoroge wega. Sanu atosu. We muraga ndonoka kanitha muthi. Muko wichojo wajera wichojo kanitha ni muki. Unajana hivi ni mwalimu wa dance. Praise the name of the Lord. Are you ready now, ladies and gentlemen? Are you ready? Yes. Audio shomuri gaine ni wiorio. Are you ready? Ladies and gentlemen, we now officially launch 1, 2, 3 to Haterena. Niguhoya okarago ujitikirio ndu mwetu tondu atungatiria me haha ni ukujitikiria oje kiondu umwe ni njoe bia cia tungatiri na cia andu aya mandeha na ni ngutigire icio ingi itigo karago igwitikira na ni ngukuhoya tu ujitikirio ndu umwe atungatiri aya tondu ni moka o mutungatiri tu arekwa ugeritwa mana kuri atungataga na orocio ithe ti mwega ndu ucio ni mugutukiriria atungatiri tweka uguo agithe korone mutatigithira ngetate ti wenzake uje